Nĩngatho nyingĩ mũno tũingĩra harĩa hetagwo ha gũtiri hawa kauga. Hi Jenga, please tell teacher Esther to talk about hyper kids. Mine is very sharp. He gets everything in class. In fact, his reading is so frequent, lakini anakuanga everywhere. I cannot visit places with him. He is turning 5. Sometimes I feel like going mad. Please help me. Hello Kimuri, wako A grade 6, 11 years this year. This year ndio amejua kuandika jina lake. Kuchora ni namba 1 utorokuga. Mimi nimejaribu, nimeshindwa, na in fact huu mtoto nimeachiwa as a guardian. Hana wazazi na ninampenda sana. Wabe urathi muomono ni udo autuika ati one as a guardian ni urahota kuna mwana uyu koguo urathi muomono. Chebaina tukirekia. Nijui Esther ni ukorwo gitwira ugo herera muthuri wetagwo Jomura na ni akorwo akigweta kaundu kau ni muthikiriria ati we muciari kana Jenga ati ukorwo ni uri ciara ndukanathekerere kana kwaria uru wa ciana tondu riomereria hari yua ati mwisho ohoro riu mwana waku no tukue na Jenga ati mwisho ohoro no muhotete kuiga kihiko kenyu mwisho ohoro wa cira riu betha nda gutuika ke na identify career wise dyslexics may different abilities me heo nyingi muno maetwo ni Ngai. They are neurodivergent. Yes, mwacira wakwa angiguthakira rimwe no mungienda no ndimurehe haha angiguthakira trumpet mutoriro karumbeta anything musical wacira wakwa athoma notes uguo no notes ithiago notes ya music no uthire campus gucithomera kuhota gucithoma kana ringi ongo ni ura pursue music wakwa aroraga uguo tari umucie ora athia TV-ini kana computer-ini agekira notes karwimbo na tari igwa na gathaka akoragwo na what we call what musical intelligence very bright wacira ngari muthenya uria atwarithirie ngari baba wa makire muno mathiete nake handu akimwira atiri baba nikubebe tondu sister yake ni atwarithagia rimwe baba nikubebe akimuria what do you mean unibebe aje wewe acha tu nikubebe akigira ngari na akiambia na magithie na magikinya muci baba agegete uguo arigagwo atiriri ndathite kirathi ona kebo asa ona ndari ahutia ngari ringi nilio twira photographic yes baba akimuria atiriri kai mamu aria kuhe ngari ugatwarithi akimwira aca akimuria niki wekire ati nie ndoraga uria mama twarithagia nu nikio ndatwarithia like kuona tu akamasta akamenya u niguo njikaga karora maguru ya njikaga na gitwarithia na ginya ke reverse no reverse no the hardest ugitwarithia ngari aca na dirahe na ni ati nigetha kwigana no ucio ni undu tutari tuona gutire kindu thaici wacira onaga tari ungimune thimu ino yaku no ihe thimu ino yaku he maundu maingi muno to yoro wa ni nyendaga ungimuhe gwikira maundu mamwe urigwo mau amenya atia na no mugurire thimu ndari thimu aruthagiririo ria mweka photography ahura mbica wega muno ta professional na shukuru yone mari photography class wega muno ari KCCL KCCL mere uria brother yake riu brother yake riu wainainari ona sister yake mama kagio muno niwe ginya ni mamu admayaga ginya wainaina ajiraga atiriri kau kanini ajira atiriri he's turning 9 ajira atiriri mambo na washira akishika tu kitu yeye anashika anafanya like to some extent no ugeni weiru not weiru ni kwenda hane take ni mareririria tari wainaina akinjiraga mimi nitoi shule unipeleke shule ya Wachira anganiona skuru ya Wachira ina tundu tuingi muno muthenya ungi aracorire ni ari buku ya gucora ya artist ya gucora aracorire baba roya mbica icio aracituma group-ini ingi andu mariga gwatiriri ni artist kanu na no yacoraga atia eguthie arore handu riu agacora akiroraga uguo hana ni akurora mbica ni akurora mbica riu agacora mbica tari ino teno ekurora acore uguo hana ku no mugurire hari tatwirete ta muciari ri
wikaga atia wona ena talent ya kota you have to support that. Na turorio tondu ari gitumi gia kiria uregwa tukiuria hana atia ekaga atia taru he mundu rauga wetu ako 4 years had to close our 19 years old academy because I hated myself as a mother. It's not easy. It is no not. igwa wakuru haria kinyete ni urahota kwira andu umiriria na umu support 100%. Wona mwana waku ni aracora mugure indo cia gucora. Sacrifice yourself. So wona mwaku ni araina muteithie kuina mutware ono ngone skuru ya kuina. Like support that child 100%. You will be amazed. Wakwairwo gutire kindu agatuika. No muthi. Uratwarira mwarimu ucio mwana. Ona akimonaga. No muthi KCCL mwana wakwa athie the first term niwe wari the assistant sports captain. Na daragia by the way are so shy. Asa ko gutikoragwo horo wa kumenyana ni mwana waku uria ara behave kana uria ara interact na aria angi meka voting kawaida maikagia kura ni magaikia kura yes IBC completely na makemuthura like and it was his first time. Okay. Deure Esther ichano igwa maundu maria twagerera haha tatuhe mwihoko to ni njui maybe mase mena brother megutuhe hi kibindi kigitagikiri hari mwihoko to taru ngirora kwina andu angi mari undumaini matahana riria na riu Lilian ona njira mwacamania necamania na mundu umwe kwanja muthuri we hoerwa akirwo haha ri haha hatiri tatahe muciari ucio mwihoko na riri kuri thirikari inclusivity egutonyo ate thina wa CBC. Okay, so he muciari uria wina mwana we na mathina o mothe kana mathina ma mawathe kana mathina ma murimu by the ona mirimu no ne category ni ya special education. Oguo Lilian ni oiga ciana kana andu tuticiaragwo tuhanaine na ni woiga kiugo kiega muno njamba ya wira neurodiversity. Neurodiversity ni kuga atiriri brain citu citihanaine o uria maguru maitu mataiganaine moko maitu ciara ona brain no guo koguo no ukorwo wina ciana tari in fact undu uria interesting ukora family ria kuria kwina mwana wina wathe ciana icio ingi ciothe ni tunyui koguo muciari tiga ku compare mwana waku na ciana ici ingi ucio ni undu wa mbere. Ciana icio na ciakorwo ciina mathina ma guthoma ri ngai ndangikuma maundu mothe riu ukoraga ringi githomo ni mara struggle no iheo icio uraigua Lilian ni akiuga nacio ciana icio ciena iheo nyingi muno no na Njenga ni oigire andu acio mathomaga acio mekirirwo kirathi gia taiga riu nio maenda apire gutuika makanika aria nene ogoro ni mafundi maria manene maundu maingi muno no riu aciari ithwe ni ithu turoraga iheo cia ciana citu mwana ajia gucoro gakora ibuku ria mathabu ri no gucorwo ukamukomania ukimwira ona gutiri undu ungi wiciragia no gucora no kuina kira egugikira na agitige gucora kiheo kiria hihi nikio Ngai aramuhete nikio hihi akerugamirira nakio ri wakiuraga tondu ndwa discourage mwana uyu na ciana ici tikuga ati itingithoma nitugire inclusivity oroiga twarehe inclusivity na CBC ndira hope ni ku address maundu maya but as it is right now ciana ici no irorira kugu ne address ite in paper on paper and on policy ni address ite but in practice ndiri ra address tondu bado no turakarire forward mathina ma 844 to the systemic mathina systemic ma 844 into CBC shortage ya arimu turi ona thina taru rucine ni njiguire inoro mohoro-ini uria ciari marutite ciana private ni undu wa mathina maria twina ma economy makamacokia public he cukuru imwe ndiraigua Bungoma iroire ciana 300 mau matatu agikorwo ciana 50 ciena dyslexia already ni maraiga shortage ni mara declare shortage ya arimu koguo ciana ici bado itieteitheka mwarika tugire horo wa individualized education kwi maundu mangi twitaga assistive technology mathaa matie twitikiria ngwiciria twacoka haha ni tukaria riu horo wa interventions we horo wa retooling turera gwate ate 844 maromete 844 ndakwaria horo wa CBC mari ona mindset ire 844 retooling ri nirarehe horo igi inclusivity nirarehe no uria turoiga atiri nirarehe on policy but ni undu wa systemic challenges iria twina cio ri magikorwo arimu acio no nginya macoke mati maracoka kuriturwo
no ngwĩciria rĩu aya maraingĩra erũ rĩ nĩ mekũingĩra hihi makĩrĩ na knowledge ĩyo no rĩu nona they are the minority arĩa ingĩ nĩ arĩa who will need to be retooled no rĩu ũgakorwo na twari turu rĩ na the teacher student ratio ĩrĩ igũrũ individualization no ĩrĩrehe thĩna resources tondũ it's not about just the teachers ciana ici rĩu the other challenge atĩ gĩthomo gĩa ciana ici kĩ goro mũno maũndũ macio mothe ũraigua Jerry akiuga ma mwana wake tondũ ici ti ciana irathoma tugaga they are not talk and chalk children kwĩ maũndũ ma assistive technology tondũ nĩ ndĩmwĩra ũhoro wa tũramu tũmathomagĩra ogo nĩ computer ĩgakorwo ĩna features iramateithia kũmathomera rĩmwe na kũmateithia na spelling teacher ratio koguo nĩ kĩndũ very very expensive koguo even in our policies rĩ funding ya inclusive education no nginya either yongererwo kana ĩsupportwo tanaheana namba rĩ itonga iria nene mũno athaki a mĩbira arĩa me dyslexic etagwo tatu nĩguo makie brenda nĩ nyingĩ mũno arĩa mena dyslexia na maũndũ ma neurodivergence na andũ ta Richard Branson nĩ tugaga mũno ũhoro wa Richard Branson gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno Elon Musk no ragũrire rĩu X the former Twitter ogo nĩ athaki Albert Einstein ogo nĩ athaki a mũbira Rooney nĩ atuĩkaga he's also neurodivergent Whoopi Goldberg muthaki wa thenema woma na ona bũrũri ũyũ tiga no harĩa hihi tũtakĩhota kwĩyumĩria ta Richard Branson rĩ no ngĩ interactĩte na andũ anene we rĩu mathikĩrĩria makakwĩra Esther kaũndũ kau ndarĩ onako na nĩ andũ either CEOs na makĩrĩ ona maũndũ mao manene media ndiroiga I'm not saying anything. No kũringana na watu na njia ngari. Nĩtũtirĩ na thĩna. By the next time nĩtũkoria rĩrĩ severe mild profound kwandĩka you know kora andĩka ucio nĩ ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ ũngĩthoma ũrĩa arauga tondũ kwĩ maũndũ twĩtaga dysgraphia Jenga no twaragia mũno horo wa dyslexia gwĩciria hĩndĩ ĩyo ngereke tũkaria rĩu nginya condition ingĩ ta rĩu ya kwandĩka nĩ bado no neurological twĩtaga dysgraphia na ingĩ twĩtaga dyspraxia bado no iko affect mwandĩko koguo maũndũ nĩ maingĩ twagĩrĩirwo kwarĩrĩria koguo wiki ĩno ngĩgũkarĩ tũthiĩ tũciarĩrĩirie na tondũ wĩ mwarimũ rĩ wagĩũka nawe ũkĩarĩria arimũ na mũno ta ũcio ũrarĩra no ũyũ ũrauga atĩ arahabire kũhinga nginya thukuru yake academy yake ya mĩaka 19 aramĩhinga nĩ kwĩmena you know na ndĩrona ona he ũngĩ haha ndĩrona akiuga ndikũgweta thukuru wake but haha good morning I'm a teacher at school in Nyeri and whatever they are saying is very true. I have tried one of my classes, I am unable. When I wake up in the morning, I wonder where I'm going because I'm teaching people who up until today I thought were just fools. Thank you for the show. Thank you. Aribu anogengia tumari. Mwana namba? Nyambĩrĩri. Namba yakwa mwĩroreri nĩ 0728 220052 0728220052 rĩu na gĩkũyũ ndingĩmenya kuga gĩbũgũ ĩno nĩ fast 0728220052 na no ega tũririkania andũ ona mwerũ ũguo etagwo Mrs. Weru umuhũrĩre ciũria cia dyslexia ona nĩ mambia kũhũra umuhũrĩre ciũria cia dyslexia na ũrĩa mwana waku agĩteithĩka na inyanya cio tũgũre werota kuma na itimo we yaku okay so yakwa mwĩroreri witũ nĩ 0722 396035 22396035 na no wega Jenga gũkiuga nĩ tũheanaga namba ĩno cio iria ciothe tũkoretwo tũkĩheana na andũ aitũ nĩ marahũra mũno kũrĩ arĩa tũgeretie gũteithia kũrĩ arĩa angĩ marĩ o pipeline no tũrathi tũkĩmateithagia to maũndũ no maingĩ na no wega atĩ at least eroreri aitũ nĩ maratũ engage after this na mwĩroreri wa ikinya nĩ kuga atĩrĩrĩ werwo ũkahana
tuthikiririe thina waku uti mathina mateithikagira thimu-ini tondu huragirwo ni andu akwa ngwenda kuria atiriri ta njira atiri njira thimu-ini asa aria kwerwo thie uthikiririe wiru uria mwana waku angiteithika na arimu ni ngumuhoya muno arimu ni ngumuhoya muno namba icio mwaigua ciaheanwo haha thie mwarie nao to nginyagia weterere thirikari ikuri tool ona wewe mwenyewe no hote gwika uguo no kou thukuru urathomithia uheo kirathi kimwe gya ciana iria ciena wathio wa dyslexia. Maybe Jenga na hau no igondo wa bata jitikiria 1 second juge atiriri itonga icio njamba ya wira aragweta Richard Branson. In fact, mena organization mareta made by dyslexia moigaga billions icio ciao cimbikitwo ni dyslexia ni ugo me dyslexic na ni mara support muno andu aria mena dyslexia na neurodivergency na kwina course mathondekete na kogwa arimu oguo ramariria mangituhurira tukumashira it's a link ukahingura na ni course full na warikia ni ukuheo certificate mena ingi ya mawira ningi ni turiaria uhoro wa tondu ciana ici nicio icoka ikagimara ri mandikwo mawira tondu they end up mawira ri masupportagwo atia kogwo kwina course ingi ma partnerate na LinkedIn na ni free organizers employers mundu wothe ungienda kumenya uhoro wayo no ino iria ina fata muno for now tondu muthe tukumurikaga arimu niyo it is free it's online ona magithie website ine ya made by dyslexia ni megukora course na ni course ya arimu free of charge. Asante. In fact ona Bob Collymore Bob Collymore was dyslexic. Oh yes he yeah. was So ndo wesirie na nuona no aranyitiriire Safaricom nginya na kinya aria kinyete oguo atari muthomo tathiete thukuru ya mundu no ni undu wa meciria make turikiria hau njamba ya wira tumana Esther wa Mae is dyslexia expert na ninge Lilia ni Jerry Weru ohikete Nyeri kiriri mundu cio hetagwo Weru na tukimana muthenya wa umuthi oyo tukorwo na Professor Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ithegumia ritu Jenga Isaiah 1:19 nginya 20 mungejigwa na munjathikire ni muririaga indo iria njega muno cia bururi no mwongerema na murege gwathika mukaninwo na ruhiu rwa njora niguo nigukorwo ni kanwa ka Jehova koigite uguo na to Jenga ndautagukare muhihi ni uguteithia hindi ngiri ona kuria Santuri ine company ona igathondekwo igu survive kihuanigano kiria gikuo gia technology no nginya wandike mundu enda dyslexia bas bathi kumacaria kwanza au kubrew your coffee the chefs they are the best. Asante. Asante. Gadho nyingi muno wakaja Jenga mambo mimi nilianguka ni kupigwa na mzazi shule after failing exams. It demoralized me so much. Wazazi waongeleshwe on mambo ya education ya watoto wao. Ni Dimoe na dikuleta na bako na waleto Joinda and Son kuma kuria Mae Mahiu. Santi. Ndo tugakiariria nginya aciari ndarora mwena uria ungi ni ndona muthuri ugwitwo Haruni Njoroge etayari muno gukorwo agitutwara matura-ini tumenye ni atia kuhana Haruni geithika rucini ruru ndika ni ngwira ni ndi mama witu itagwo Haruni Njoroge rĩu njĩraga nginya ũkarigwo ũkũnjĩtate rĩu ndio kangũgwĩta mama kana ngwĩtate ai niĩ ndĩ mama wanyu rĩu ona indo iria cirĩ cia anko cigokĩra harĩa ndĩ bas rĩu gũkĩragwo atĩrĩrĩ mũihwa ndaimagwo kĩ karunyeni rĩu kĩrĩa ndĩrĩkĩiraga we ũgakĩnengeraga asante nĩwe wĩku thengiũ mũno reke tũkũmenyithie marĩa marĩ kuo tumurike uhoro wa mbura muthenya wa ira mbura nene iria iraringanire muthenya wa ira iracungiriirie hathara ya makiri ma mbeca kuri andu ngurani kurumirira mbura ya ruhuho runene iria iracungiriirie miti kugwa o hamwe na miako imwe barabara-ini itiganite guthingitha ndeto ino iracungiriirie muhatikano munene wa ngari na kuragwa thitima kwa ihinda iraya thutha wa waya cia thitima kugwirwo ni miti muingi matauni-ini urambite guikara na kigagayo kwa ihinda muira mihang'o ya guthengia miti ino barabara-ini itiganite irikite
Tuthie kaunti-inĩ ya Meru kuria munini wa gavana wa kaunti ĩyo Isaac Mutuma nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa koretwo akĩgerera rungu rwa wathani wa gavana Kawĩra Mwangaza, akiuga atĩ ngucanio cia ũrĩu ikinyĩte handũ ha kũiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia kaunti ya Meru kuria arahũngagwo mahũri, Mutuma atarĩirie atĩ mwaka mũthiru ndararĩ na ngari ya wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩhũthĩra ngari yake kĩũmbe na agakorwo akĩkĩrĩra maguta. Undersaying or understating the facts that are there. I know you've heard me talk in the public about proxies reaching out to me, telling me that Mama is proposing that I should resign and get the package to engage in other issues out there. Okay, I know you've heard me tell the public, and I know that if at all I was truly and honestly needed in those meetings, then all these other recommendations that were done by this Honorable House would have been implemented. I'll say that we are operating on a very, very hostile environment in Meru. And as the Deputy Governor, I've said time and again that things are escalating from Tuthie kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩmi matũra-inĩ ma werũ na matanya kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makenereire njĩra iria marahũthĩra cia ũrĩmi kuria marenja thiranga na gũtega maĩ ma kĩguũ mĩgũnda-inĩ yao na gũcoka kũmahũthĩra ũrĩmi-inĩ. Njĩra ici iria mathomithĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi kuma university-inĩ ya Egerton makĩnyitanĩra na maobitha a ũrĩmi kuma bũrũri-inĩ wa India. Arĩmi maugĩte ũrĩmi ũyũ ũmateithĩrĩirie kũgĩa bũthi matũra-inĩ maya, kuona ona mbegũ iria marahũthĩra irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa. Mbura ĩkĩaga, mboco igĩthiĩ kũruta kĩro, nacio waru igĩthiĩ kũruta kĩro, mbura ĩgathira. Rĩu rĩrĩa maĩ maya mũndũ harvest maĩ mamoka gatemu-inĩ gake rĩ, rĩrĩa riũa rĩatua kwara tĩri nĩ ũhũthaga na maĩ macio magapenetrate kũu gatagatĩ ka irio na irio igathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ ũndũ mĩrĩo ĩno rĩu mũrona haha gĩtũmi gĩa korwo ĩrĩho nĩ ndemu ĩno nĩ ũndũ wa maĩ maya maraihũrĩtwo igũrũ, na rĩu thutha wa kwara ona manyiha tĩri na thĩ nĩ mwega nĩ ũndũ wa ndemu ĩno. Ndĩrahota gũtega maĩ kuma kũrĩa barabara magoka magaikara haha ndemu, nayo ndemu ĩno yaiyũra nĩwe heaga ĩrĩa ĩngĩ maĩ, ĩyo ĩngĩ nayo ĩgathiĩ ĩkaiyũra. Rĩu ona maiyũra maĩ macio ngona nĩ marateithia mũgũnda ũcio, tondũ rĩrĩa kwĩna maĩ rĩ ona kũndũ ũngĩũka tondũ gũkorwo kwĩ kĩndũ ta itomboya. Ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ithaa rĩrĩ no matemo ma mohoro marĩa tũrakũharĩrĩria, nĩ amu waĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ciehanda thaa 7 Inooro mĩaraho tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.